kũgirĩrĩria kĩmwana kĩitabai. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Ndemu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mũthuri ũmwe kũraga mwendwa wake na thũcio gucoka kwiyuraga. Kũrerĩkana njũragano nĩ icũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya Iriaya igũrũ rĩa mwana ũrĩa magĩte hamwe na thũcio mũirĩtu ũyũ agĩcoka kũhika kũndũ kũngĩ. Toka ndakora mũirĩtu akomete harĩa. Rĩu niĩ rĩrĩa ndikarire nĩ tũcokire ndathiĩ ndahũrĩra Madam Chief thimũ, ndahũra thimũ borithi, ndahũra gwa KPR moka. Kũringana na cibu wa itũra rĩrĩ wa Ng'ombe wa Njaũ, augĩte mũthuri ũrĩa wĩkaine ta Peter Nderitu matirahikanĩtie na mũirĩtu ũrĩa wĩkaine ta Beatrice Wanjikũ ĩndĩ mararĩ arata na nĩ maronekanaga hamwe mahinda kwa mahinda. Mwanake kũringana na ũrĩa kũĩkaine gũkũ ndarehikania no nĩ mũrata wake kuma Ndurukuma, nĩ mũirĩtu wa ciana igĩrĩ kwao nĩ Ndurukuma, arokete kũmũcerera. Picha ya mtoto, huyo mtoto ndiye wamempata pamoja. Na ni kama kulikuwa na mvurutano, juu tukienda kwa kitchen tunaangalia tunaona kama kulikuwa na kagunia imetandikwa, hatujui kama ilikuwa imewekwa kama kitanda ya mmoja na kikoi ambayo ilikuwa huko nje. Afitha wa thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia akiuga nĩcio icũngagĩrĩria mathĩna ta maya. Warakara nĩ mũndũ cie mũndũ ũngĩ mwĩre ũkĩarĩrie mũndũ ũcio ndamũthaitha tigai kwĩrutaga muoyo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Angono aremwo nĩ mũthuri ũka kũrĩ niĩ hana ta Sabuĩria niĩ nĩ ngũthiĩ kwaria na mũthuri ũcio. Ica ikuhĩ ciĩko cia andũ kũraga na ikoretwo ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwetha motaro mbere ya kũgera na ngero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.